Imwe cia thibitarĩ nene cia kauntĩ nĩ irĩkĩtie kũigwo mũhohio nĩ thirikari cia kauntĩ nĩguo itangĩre arwaru a COVID-19 thĩinĩ wa kauntĩ icio. No kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga ũhoro ũyũ ndũrĩ ũrahanĩka kuona gũtirĩ ona arigitani kumana na ngucanio gatagatĩ-inĩ ka ngavana Anne Waigũrũ na mbunge ya kauntĩ makĩgucanĩria kũmbwo kwa bũndi ĩrĩa yandĩkanaga kauntĩ-inĩ. Koguo ndĩramũhoya mũcokie Public Service Board nĩguo moke matwandĩkĩre mandagĩtarĩ nĩguo tũhote kwĩgitĩra na mũrimũ ũyũ. Na kuga atĩ matingĩandĩka andũ ma doctors and nurses nĩ ũndũ wa nyamũ ĩgwĩtwo service board rĩ, nĩ mabutire andũ illegally, nurses and doctors. It's very simple, just recall them. Una njong'wa na arĩa waingatire ũmete moke macoke wĩra na nĩgetha tũhũrane na thĩna ũyũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo corona thĩinĩ wa kaunti itũ. Aruti wĩra 459 a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ mwaka mũthiru maigire mĩro thĩ kumana na kĩrĩa maugaga nĩ rũhonge rũu gũtiganĩrio nĩ thirikari, ĩndĩ makĩbutwo othe, na rĩu Kirinyaga ĩrakaya kumana na ũnyihu ũyũ rĩrĩ mbara ya COVID-19 ĩratongorio nĩ arigitani. Na nĩtwagĩrĩirwo kuongerera interns, medical interns nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ. Twagĩrĩirwo kuongerera arĩa twĩ nao ta andũ 200 Kirinyaga. Gũtigakorwo kuo nĩ itũmi nyingĩ cia tũtikathake na mĩoyo ya andũ, nĩ twĩte mandagĩtarĩ acio na tũrĩbe arĩa angĩ twarĩbĩte mĩeri 8 makorwo mena morero wa kũruta wĩra. Gavana Anne Waigũrũ nĩerĩga kũneana marĩtwa ma arĩa endekithĩtie matuĩke a memba a bũndi njerũ, ĩndĩ magĩteanĩrio nĩ mbunge ya kauntĩ. Na tũtirĩ na time ĩyo ya kwambĩrĩria advertisement rĩngĩ, tũcoke ningĩ tũthiĩ na mbere na recruitment process ĩyo ĩyoyaga mĩeri ta 2. Ndĩramahoya siasa tũtigane nacio, tũtigathake na maica ma andũ a Kirinyaga. Gavana bunge ĩtongoragio nĩ watho, na ta ndĩ chairman wa mawatho thĩinĩ wa bunge ĩno, gũtirĩ hĩndĩ motion wa andũ mahetũkio ũngĩrĩkia kũgwa ũcokio thĩinĩ wa bunge ĩyo mĩeri 6 ĩtathirĩte. Marĩtwa acio moka andũ acio matiakinyanĩirie ikĩro. Secondly, thĩinĩ wa mbunge tũtiandĩkaga andũ nĩgetha mathiĩ matuĩke sycophants. Tũrenda andũ mekũrutĩra wĩra mbondi. Ngucanio ĩno ya ũtongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga hatirĩ nganja ĩraiga hatĩka-inĩ ũgima wa mwĩrĩ wa aikari, na Kirinyaga ĩratigwo na thutha rĩrĩ bũrũri wothe ũrethagathaga mbara-inĩ ya COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.